Matongoretio ni minista wa mai Eugene Wamalwa atongoria ya ni mokiriire aria marathugunda na gutabania ngero ici ni undu wa ngarari cia kiuteti akiuria a Kenya aria maikaraga mwena uyu guikarania na thayu. And we are here as leaders to appeal to our people living in Kawangware and in this county and in the country generally to ensure that we have a peaceful coexistence with our neighbors. The elections have ended and there's nothing worth fighting for. We have been to countries which have had problems, political problems, and we don't want our country to have political problems. I appeal to all politicians to try and bring people together so that we can have one Kenya with one community. Ihinda-inĩ riu mbeũ njithi nĩ moritio gwĩthema kũhũthĩka maũndũ-inĩ ma gũthararia thayu oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cirĩ cia mũingĩ kana cirĩ cia andũ kĩũmbe. Vijana wetu wale wanaishi Kawangware, mimi nawaomba vijana hata wale wa NASA, wale wa Jubilee, nawaomba waishi kwa amani. Waendelee kuishi kwa amani vile tumekuwa tukiishi siku zote. Kama iko shida, kama mtu anakosea mwingine, ofisi ya serikali iko, chifu ako, polisi wako, waende wa report. Ino niyo hathara iria icũngĩrĩirio nĩ njukaniriro gatagatĩ ka andũ ngũrani arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kongo mwena wa Kawangware kũrĩa rĩu maraikara na hahu rĩrĩ na ahũri a biacara maratara hathara thutha wa batoni ya nyanake gũtharĩkĩra na gũcina nyũmba ciao cia kũrutĩra wĩra oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia gũikara. Nĩ andũ mahetwo wĩra mekĩre andũ hahu na mekĩre andũ guaya nĩũndũ arĩa marathuranire nĩ marathuranire na arĩa matarathuranire nĩ maraigua mena thĩna wao. No tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ atĩ mũciĩ ũrahĩire nĩ wa kana tigo wa mbere. Kĩanda gĩkĩ kĩmwe no wana ũkĩanda nĩ kũrahĩte mĩciĩ ĩngĩ ĩrĩ. No rĩrĩa manona matirahota kũiya kĩrĩa marenda kũiya tondũ nĩ mĩciĩ ĩroka kũiya rĩ na magatiga macina. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũyũ, aikari aya matinahota kũhonokia indo ciao, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte kĩeha makĩrigwo kũrĩa mekwambĩrĩria. Andũ aingĩ maraire haha nja tondũ ona kũrĩa mangĩrathire gũkoma rĩ nĩkuo tũreciria hihi nĩkuo gũka gũcinwo rĩngĩ tondũ nĩ mũbango bangĩtwo nĩ gũgũikara gũgĩcinagwo. Rĩu atongoria aya nĩ morĩtie thirikari gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho na gũthuthuria arĩa maratabanirie ngero ĩno. Viongozi wetu wale wanahusika na usalama, security, Matiang'i na wengine wafanye investigation ya kutosha, tujue ni wakina nani walikuja Kawangware ndio wakaanza kukatakata watu. Sisi huku Kawangware tunaishi vizuri. Wakikuyu na Waluya hawajawahi kosana hata siku moja. Hii maneno imetokea jana mpaka wakaanza kuchoma manyumba, imetuhusunisha. Na mpaka wa leo hakuna mtu yote ameshikwa, hakuna ripoti yote kwamba uchunguzi unaendelea. Mimi naomba wafanye uchunguzi tujue nani alisababisha hiyo maneno. Ona kuhana ũguo maabitha a ũgitĩri matinda makĩhũra birigiceni mwena ũyũ gũtigĩrĩra thayu nĩ wacokereria o ta hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.